kwiragwo nduma ndituraga na uge uyu niguo uratwarana na onjoria a nyamakima aria riu monete utheri wa karima-ini thutha wa President Uhuru Kenyatta gwathana indo ciao iria iturite ihingiriirio irekererio. Nataka kushukuru mtukufu rais kwa mambo yaliyoendelea jana, ni tondu wa kuoya ikinya inene muno akenda kumenya taithwe ahoria biashara niki kiratuma tugebu kila mahali. Onjoria ya riu mari ihenya-ini ria gutigirira ni matambura container ciao iria ituire na mirigo niguo irekererio thiini wa ciumia ithatu iria President areranire, na marauga ni mekuriha magoti thutha wa kwehererio thogora wa kuiga mirigo iyo ni President. Aretha mena mirigo mena mirigo poti, please otogo tore ruru munene wa bururi tucokanirie container icio murehe containers numbers nigetha tutuike aguteithika. Tungetaka watu wafanye biashara taratibu. Onjoria ya marauga ni mathiete hathara ya makiria ma ciringi bilioni 55 kuma mirigo eno ya hingiririo, no maugite matirakwa ngoro tondu wira wi moko, no ni marauga ngucanio ino ndingiakinyire haha korwo honge cia thirikari ni cietikirire kurutithania wira nao. Koguo hindi ria andu a biashara maratuikaga akumia, no turathiaga tugatuika na ni turahitiria thirikari tondu tutirahota kuriha mbeca icio. Warekebisha hizo maneno tupate mizigo yetu hizo wiki 3 na turudi kwa biashara. No mwiko kunika ti mwisho wa kuruga ngima, twina ma nitugukira. Na kuona kuri na container irerikana irandikitwo irathie mabururi turiganitie, onjoria mwe eyendi magitanya gwithema kuriha magoti. Onjoria ya anyamakima maugite mutugo uyu ti wao. Hatire mundu uhotaga gwikira container ngima, koguo ithu twihokagira mundu ucio witagwo consolidator kana clearing agent murigo witu. Twamwihokera murigo witu ri kuri angi aganu, tutiriga ni othe aganu kuri na aganu aciaganu ri ringi ndarenda kuriha igoti. Aya mararehe indo mate kuriha igoti matikwendekana thiini wa bururi ni mekuoho, na nikio ithu ni turauga mukono President andu makiriha igoti. Na riu mundu wa kwagagia onjoria ya ari hatikaini ni wega muno kwiyandikithia na kiama giki gitu nigetha tungirugama mbere ya mugathe President kana other government agencies no njuke gwaku Aroni njuge we wendagia kindu fulani njoke njire acio maikarire ite matigecirie ati ni tukuhorera marega kuruta wira no tugucoka kwi munene wa bururi ni aratuhingurire mirango riu na twina direct contact ciake, na riu kiria metereire ni mirigo yao biashara ciarahuke. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.